ni ati ungithoma gatiba eno ri ni yugaga wega haria ati Kenya is a secular state. Yes. Wanyita bururi wa Kenya na thirikari ya Kenya nditongoragio ni ki ni dini. Wanyita yes. Geikaro kiu kirakwo kanitha ri geikaro kiu ni geikaro kimwe cia icikaro iria tukiwa ni cia muingi riu tondu no gukanda ni Duale atuike president bururi uyu ri nake akagwithia mwako wa kiria hau wa muthigiti hau ta gicoke ko imagine mundu wetagwo Fimaro cha na muhindi makahoyagira ng'ombe okoguo nao aca urona atia we handu hau kungicoka uyu aya matari mundu metikitie ri nao mangigiuka ri na riri ona to nwathie muno athuri athai mahande migumo ku na ithe matige gwaka mugumo gundu kou matokoretio ni kigoci wa Waimbiri